Agikuyu nyoba nene agikuyu na mubi mwethayo juga kamu kaje kageria kaige na kaige ndomo gaithie ngeithi cia thayo tudicio nicio ngeithi citu cia gikuyu riu hena mundu rajuriye kiuria rajuriye atiriri arajuriya mutumia nieracagiria kiuria giki ninyenda gutenderia ngauga giki tikirira giki ni githomo tondu kirira ni gia thuri na nie ndiri ndirakinya hau ha kuheana kirira ngakiuga atiriri kuringana na wenjeri wakwa ndi mwarimu ukarithi wamo ni ati mutumia ndangiraciria niki kiratuma kwirwo mutumia ndangiraciria maundu maya ti maritu muno tondu ni maundu marikiire hanini no maundu tungihota kwenjera nikio gikuyu kiugaga ni kwenjera tondu ni kurikira gikuyu kirikagira ti kuritoha kiritohaga tungihota kwenjera tondu ni maundu meho na tungihota kwenjera na kumenya atia na kumenya na mwikire wa mugikuyu wa maundu tukarora tukona atiriri mugikuyu atuaga mutumia ta mugunda kaguo riria mutumia hagia na ugurani wa muiritu muiritu ni wa muhiriga uyu na aragurwo ni muhiriga uria kau muiritu tu wa muthuri ng'ania kana tu wa family ng'ania muiritu ni wa muhiriga kau riria hagia na ugurani wa muhiriga uyu na muhiriga uyu ri ni ta mundu uragura na mugunda na uria ungi kau muiritu agatuika mugunda nikio ukuona gikuyu nikiaregaga kugaira airitu mugunda niki tondu muiritu ni mugunda na mugunda ndungikigairwo mugunda iyo niyo reasoning yari ya mugikuyu indi turaria uhoro wa muiritu kwiraciria kau tukauga atiriri muiritu uyu waga kuhika kana wahikire akihiko kana ndaraciirio ri undu wa kiuria kia mbere kiramba gikiuria atiriri ni ahikite ni araciirio ringihe kindu kiarehetwo no matiarikirie kuracia angikorwo he kindu kiarehetwo na matiarikirie kuracia ri kindu kiu ni kirabatara kia mbe gicokio na uthoni ucio uragwo tondu uria korwo he kindu marehete guku na matiarikitie kuracia o ma ni ati ni makinyithitie maguru mao kuu na he kindu marehete kau gicokio na kiuragwo haya ringi ona ndakihikire ona ndakiumire mucii ucio okorwo ndakiumire mucii ucio ri guguthii atia ona uria indo ciamba gucokio ri guguthii atia tondu ndekwiraciria muiritu uyu ni kirathimo ahoyaga na gikuyu ni twakorokire na ukoroku niguo uratuninana ni uru muno ati andu a muhiriga o aria matacirithagia mwana wao ati mwana angiahitirie thiini wa muhiriga muhiriga ndungiacirithirie mwana wao na ndungiarekire mwana wao athie agacirithio ni andu angi o acio riu nio maikara thi manyita muiritu wao mamwitie indo mamutarira tari kihii mamwira ekurehe kina na kina na kina na kina ucio ni ukoroku munene muno na niguo uratunina tondu mwana uyu ni witu mwana uyu tukumwira atiriri tondu wahikire ri na ringi ni wagiire ciana guku ri ukohoe kirathimo gia thoguo nigetha uheo wako na gikuyu-ini uria gwathiaga ni ati muiritu ucio ahoya kirathimo ri na kiria we eguka nakio tondu tigwitio tagio ri tigutarirwo egutarirwo tari uracio enaguo ri ciana ciake nigetha iheo uithe ni mama we kaguo ni mwanake uria mukuru brother ya muiritu uyu urahoya kirathimo ri ahe ciana cia muiritu uyu uithe cietanio na ritwa riake kau gutiri hindi muiritu uyu gwika atia ekuracia no ningi ri atahoete kirathimo ndahingurire ciana ciake gukamuraciria kana gukaracia atahoete kirathimo airitu aria nini kumukira matingihota gwika atia guka kuracia to ningi ni mamuruga kiuri hagakorwo hena kaundu karitu muno tondu undu wa mbere aiko muiritu uyu ti muhiku na ndagikinyite age ya gukirwo ndakahika ningi ndangihoya kirathimo to ningi ahoya kirathimo ni ta ehingiriria gugakihika riu ri
kau ukoro kuni gura fatarikana wage ukoro na ihenya inde ne atoni ni dagi ya besa kau ni ni kedenge ni di garasi na ihenya muno makeria na dreda kumenya asio ge karena mara aseti tuti ihenya li utuwa betura ni esiure tu ege sege tu ekara de tu kora ni tu ege sege tereere ni ati ha ha gireide agi koro ni gu ha ha na re tu okinya makinya mariku nigetha tutikeroge na kwenda muno nithayo nyumba itu tugigiage kuona mobi na kituikare tukiaragiria na ni no debate ndirahingura ngahingura miario nigetha andu maraniria gikuyu kiugaga kwaraniria ni kwendana na ni ngauga reke twendane twaranirie na haria ni ndahitia no munuke tondu gikuyu kiugaga kirira gitire mwarimu ede no kugadira kwa demo mwalimu karibi wamo reke twaranirie na ukienda kwaria nani no uhuthire na bicho si hau thini wa tafari leo yako ndaye ni kuyo nyumba ya mubi